Umuthi ari muthenya wa mwisho uria manathi megubatie gucokeria wira kumana na mukaana uria marutirwo ni mutongoria wa bururi. Mwandiki munene wa kiama kia manathi Seth Panyako ni hitite matigucokeria wira nginyagia mateta mao marumbuyo. Mahali ambapo wahudumu ambao ni wauguzi wako mgomo, hakuna kazi zozote za afya ambazo zinaendelea. Huduma zote zimekwamiza kwa sababu hakuna kazi inaweza endelea kama mhudumu wa afya hayupo. Oho Panyako noritie munene wa borithi atige kuingira mugomo uyu, akiuga mugomo wao ti mugaru na watho na ni kihoto kia aruti wira othe gutabania mururungano wa thayu bururi-ini. The Kenya is not a banana republic. If anyone wants us to respect the rule of law, they should also respect the rule of law. Where the constitution gives a Kenyan the right, that right should be protected. The role of the police should be to provide security to any Kenyan who wants to picket, to demonstrate and to assemble. Ihinda-inĩ rĩu Minista wa aruti a wĩra Ukur Yattani anyitĩte mbaru mĩario ĩrĩa kũrekererio nĩ mũtongoria wa bũrũri, akiuga mugomo ni mugaru wa watho na manathi megubatie gukorwo macokerie wĩra ũmũthĩ. The information we have is that there are some counties on strike, some are not. But my appeal to all parties that we live in a state where the rule of law must be obeyed. Nobody has an option. Ihinda-inĩ rĩu manathi kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ marũgamĩtie mugomo wao kwa ihinda rĩa thikũ 6 nĩguo kũhe kanya mĩario gatagatĩ kao na thirikari ya kaunti ĩno. The county government of Uasin Gishu has agreed to honor the outcome of the conciliator that will come out. Nginyagia rĩu kaunti cia Kiambu, Nyeri hamwe na Nyandarua nĩrĩkĩtie kunina mugomo wacio, thutha mangavana kaunti ici kuga nĩ megũkinyanĩria nyongera ĩno ya mĩcara, gũ kaunti ya Embu manathi magĩthiĩ na mbere kũrũrũngana na kaunti ingĩ kenda hamwe nacio rĩmwe na igĩtanywo kwambĩrĩria mugomo wao kiumia gĩũkĩte. Gũkũ thirikari ĩgĩthiaga na mbere kuga atĩ mugomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa manathi nĩ mugaru wa watho, ngwatanĩro ya manathi nĩ ĩrũmĩte kinya atĩ ndĩgũkorwo ĩgĩcokeria wĩra nginyagia rĩrĩa agreement yao ĩrĩkorwo ĩgĩkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, kaunti ya Nairobi, gĩtagwo Ngugi wa Gatua.